ni ceceni ya Inooro TV. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere gwikarania na ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ica ikuhĩ ũrĩmi wa thamaki nĩ ũhĩmbĩirio na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũgucĩrĩria thirikari ya kaunti ĩno ĩrĩa ĩrutĩire kũhe arĩmi a thamaki kĩgĩna kĩa ciringi 250,000. Arĩmi 254 nĩo magunĩkĩte na mbeca icio makiuga atĩ nĩ mambĩrĩirie kuona umithio ũrĩmi-inĩ ũyũ. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Kirinyaga etagwo Bonithuku arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Itemi-inĩ rĩa kwarahũra ũrĩmi wa thamaki ũrĩa wambĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, ikundi cia arĩmi nĩ cianjĩtie kwamũkĩra thamaki nĩguo kwandandũra ũrĩmi ũyũ. Tũrahota kũhe arĩmi aitũ thamaki iria mekũhota kũrera. O mũrĩmi nĩ araheo fingerlings 1,000 na nĩ mahetwo mbere ĩyo pond liner harĩa o enyewe mahotire kwĩyenjera pond icio na magĩthondekera, na nĩ tũkũmahe nginya irio cia kũrĩithia thamaki ici. Gavana wa igũrũ augĩte atĩ muoroto wake nĩ kwarahũra biacara ya thamaki kaunti-inĩ ĩno kumagia ciringi bilioni 12.8 nginyagia bilioni 30 o mwaka, gũkũ arĩmi arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ. We are all aware that agriculture is the backbone of our county's economy. Through our Wezesha Kirinyaga program, we have been implementing a robust program to increase agricultural productivity with an aim of putting more money in the pockets of our farmers. Ũteithio ũyũ ũrĩa ũheanĩtwo kũrĩ ikundi cia arĩmi, rita rĩrĩ ikundi cia andũ ethĩ ikĩingĩrio mũbango-inĩ ũyũ na njĩra ya kũheo mathomo ma ũrĩmi wa thamaki. Nĩ tũthomithĩtio ũhoro wa gũbomu ikundi ngũrani nĩguo tũhote kũmenya ũrĩa thamaki ingĩtũteithia ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ. Obitha mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga John Gachara eranĩire atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga no ĩgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũrĩmi ũyũ na njĩra ya kũhe arĩmi aya irio cia thamaki na mũthia kũmakĩra thoko mwena wa Kagio kũrĩa kũrĩendagĩrio thamaki ici. Tũramethera thoko na nĩ tũraka thoko Kirinyaga kũrĩa arĩmi othe a thamaki marĩrehaga harĩa hakuhĩ na Kagio market, nĩ kĩndũ ta kilomita 1 bara-inĩ ya gũthiĩ kuma Kagio gũthiĩ Kutus, na nĩ marehaga thamaki ciao hau tũkahota kũrĩma makahota kwendia, na nĩ tũgũ-train arĩmi ona andũ ũrugi wa thamaki, kũrĩa thamaki nĩgetha thoko ya mbere ya thamaki ĩkorwo arĩ Kirinyaga kamũira twĩcirĩtie ũhoro wa ku add value na kũciendia na kũnja. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ arĩmi makiuga atĩ nĩ manjĩtie kuona umithio wa ũrĩmi wa thamaki. Na nĩ ũndeithĩtie mũno na nĩkĩo nĩ ndĩracokia ngatho tondũ ũmũthĩ nĩ ndarĩkia kũ receive 1,000 fingerlings na nĩ tũteithĩkĩtio mũno, na no njokerie ngatho county government and the government nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Wega muno mũndũ gwĩtwo Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatũtĩrĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndaro mwena ũngĩ wa studio ndona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga kana Jenga Boy arĩ chonjo na arĩ standby nĩgetha akũrehere tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kwana atĩa Jenga Boy? Gũtirikanayo na hanini. Na ngakena mũno nĩ gũkuona. No thayũ wa Mwathani. Kwĩhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Mbarĩ ya Abu. Ithe wa Boy nĩ tũtirĩ maũndũ. Nĩguo. Twambaga gũikĩria tũrorete. No gũtikirikanaye. Nĩ ndakena mũno nĩ kuona nĩ watũtwara nginya kũrĩa Nyandarua. Ni moja kwa moja. Kama nĩ atindaga agĩtwĩra atĩ Nyandarua nĩ marginalized. Nĩ nguona maitũ wa kaunti etagwo mami mwega wa kũrĩa Nyandarua rĩ. No ngakena. Rĩu ndiĩ mũrarĩrĩria kĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkũrora ciĩgiĩ maũndũ matiganĩte. Bunge nĩ gĩcoketwo na bunge ĩgagĩcokwo nyingĩ na maũndũ maingĩ mũno. No tũkũrora nginya ciĩgiĩ no tũrĩrora kũrĩa Nyandarua ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No tũrĩcoka tũrore meta a bunge. Kuma thogora wa mũtũrĩre
nginya maundu maria marathie na mbere makihanikaga thiini wa bururi uyu o megukorwo magiteithiriria atia uririkane kindu gigwitwo hingo budget igwikorwo supplementary budget magwikorwo makirikaniriria nayo muno ukirikane no commissioner onake gitikiria ari handu ru iguru akirorera uria mibango iragithie na niwe kaniko gweto hocio wa Parliamentary Service Commission ndiri andu a Azimio maragire matigwitikira Parliamentary Service Commission kana maundu maria commission ino cigwika gwikithondeka kumba kamiti ira irathondekwa ya mwanya ya hari mutaratara-ini wa gucaria commissioners a IEBC nigwenda kuigua hihi woni wake na uria magiwa tondu aikoro kuratwikire omwe kurutwo wa Azimio no cio nge wa Kenya Kwanza thirika bunge-ini ri mekuga ni maraiyo kana ni marakungia warara njire hana tena no njide kuigua kirete kino reke gutigire kiharo tondu ni nguka tha ithano na mohoro ma tha ithano. Very nice ni njini tu to kiona mathaa macio na ngatho nyingi muno murori witu rucini rwa muthe ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithwe tuingire thiini wa tabarira ya kimuri ni matanya makwa ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga na umuthenya ni juga ni thayo twirigaine nake kwina maundu maingi muno marathie na mbere bururi uyu mami mwega karibu sana. Asante sana. Karibu Nyandarua ni kimwatukiria Nyandarua no thayo twina thayo muingi muno na andu niega na ni manjirire ngugeithie muno njukire nyau kiroko nigetha njuke tabarire no ndimiendete muno umire okuria eni Nyandarua ndoka ihenya nigetha njuke twaranirie nawe maundu Nyandarua ni kwega maundu ni magirire riu tutingiuga twi marginalized ni mo riu ni twambiriirie ku peak kidogo ndikani ukoragwo urio maito account wako haya ini oh that is good no icio ni ngukuhe mami mwega karibu sana na ni ngatho nyingi muno na tukauga happy new year ndigwiciana twirigaine mwaka uyu tugigira muno na maundu ma kuria bunge na muno makeria ona haria turi thiini wa tabururi uyu kindu gigwitwo muturire thogora wa muturire maundu magathie makihaicite muno maundu magathie macenjetie muno mukiingira to ni muracokire bunge ni mivango iri kumwina kuria one as you know twina supplementary budget ireroka na supplementary budget igiuka ni kuga at least ni kwambiriria kuhinguka maundu mamwe ni mekwambiriria gwikika tondu riria gutari na mbeca bururi-ini urugamaga na otoria ui tukiingira thirikari-ini no twaingirire kwina mathina maingi muno and especially mathina ma mbeca no toria waiguire His Excellency Deputy President kana President makiuga bururi ndwari na mbeca the country was broke nima bururi ndurari na mbeca whatsoever ugo maundu mothe ni mararugamite gutiri undu urekikaga na nima ni tweranire ciraniro nyingi muno riria twethaga kura uhoro wa muturire uhoro wa mitukugwa uhoro wa maundu macio mothe but ni kukoretwo andu makiona ta gutari undu urekikana urathie na mbere but right now maundu maria mothe twereire andu ni mambiriirie go kick one by one and especially tari uhoro wa maguta ma ngari nona mationgereirwo whatsoever makoretwo marugamite uguo tutongereire maguta ni kuga ati maundu maria mangi mothe ni meguthie wega na mbere production ki maundu macio mothe uhoro wa supplementary budget ino iroka right now ni kuga ati andu one muturire no ambiriria gukikrengi uhoro wa mutu ni ugutwika stabilized uhoro wa andu aria maririte tari no igwite andu ni maririte muno aria mararutire thirikari wira na ni aingi muno matarihitwo mbeca ciao iria marutire wira ni mekwambiriria kurihwo na mambiriria kurihwo automatically ni kwagia na circulation ya mbeca bururi-ini na gwikugia circulation ya mbeca bururi-ini maundu mothe ni mambagiriria go stabilize uhoro wa fertilizer naguo na riu ni urona uria ni digitalized riu akoro wina mugunda waku tiri ukaga buruka
wa kukurehera fertilizer nĩ ĩmwe kwa ĩmwe wauga wĩna ĩka ĩiganona ũkũnengerwo fertilizer ũcio na nĩ ndĩrakena rĩu tondũ gũtirĩ na ureragwo wina akorwo wina ikemo ukuheo fertilizer iganeno riu hatire na kiwango inde uria ukuhotithio na uria urimi waku uhana uguo ginya fertilizer twina fertilizer bururi uyu andu mahote kurima irio ihote kurimwo biu gutiri undu ungi maundu mothe ni maki na nikio rona thirikari ino ni ikireire uhoro wa urimi even more tondu tariu kuria gwitu Nyandarua twahota kurima waru wega turime karati wega turime mboga wega tucokie kindu gitagwo pyrethrum wega maundu ma kugate ciana citu ni iranywa njohi tondu itire nondu wa gwika maundu maria mothe mahinyagiriria andu ni mekwagira so kwina mwihoko na ndirera Kenya aingi mumenye kwina mwihoko harari gatuma no utheri ukaga thutha wa nduma nene na riu nduma ni irathie igithiraga na nikio kwina mwihoko munene ati Kenya ni tugukorwo twi self sufficient uhoro wa irio na ndirahoya muno ati uria thirikari no ya His Excellency William Samoei Ruto na His Excellency the Deputy inyitete uhoro wa urimi gutire hindi ingi tugakorwo tuki heo irio tondu thina uria turari naguo ni irio ciaga ni tukwambiriria irrigation ni turathi kuria kumbu gutura mai na gwika irrigations twina kundu kurahandwo irio so I am so sure within a very short period uhoro wa irio ugukorwo wi thutha witu so ndirenda kwira Kenya kwina mwihoko ni ndiramenya uhoro wa njohi uria ituhinyiriirie na ni ngauga gutire andu tukuhura na tutikurua ni twambe twicirie haria tutereire ikinyaniha na niki kiratuma ciana citu cikorwo u cihana right now nie ni ndireira ngauga atiriri hena handu mwihoko urire ha ciana ici ni twathomithirie ciana ici gutiri undu itekite wothe no na mathoma na ma graduate na meke atia gutiri mawira mwana ucio ni uria angika ungino kunywa njohi ni ndirakena tondu na horo wa control ya njohi yekuo but at the same time ona tugicontrolaga njohi ni kuri na mifango eno ya guthondeka industries maturaini taru ithui kuria gwitu Nyandarua tungiakirwo industries cia waru ni ciomithio maundu mekwata ndukona na kiaria wonaga kuria mutaini tondu aingi megukorwo kiruta wira factories ini twa ukuria uhoro wa urimi anake ucio ni tukumoera migunda ekolizera migunda umahe fertilizer no mahe waru kana no mahe boga umahe seeds anake acio mere umai gukumuke mukaremereu na ni ithuĩ turamurora riu ti kumurekereria twi haha tukimurora oyai fertilizer no ni turoka kurora nikimureka na fertilizer yo oyai waru ici mukahande no ni turoka kumurora uria mureka anake acio matuike ati ni mekurima ni mekwendia irio ciao na ni mekuona kindu muhuko ndukona ona unyui wa njohi ni ukunyiha ndenda turo horo na ngiurora muno na kindu gigwitwo uthondeki wa mawatho legislation ugakora thirikari ino ni yoka ni auga tukuingira kazi mtaani makalumirira gacira kau angi ni moka mauga tukurumirira youth fund makalumirira gacira kau thirikari ya mugathe President Ruto yoka akauga riu ri kwina hustler fund which is very easy no kuingira thiini wa mutandao ukoya thirikari ingi nyingi yuke muthenya ungi yuge ona fund ino ndirumirire makinya maria magiriire makiwatho eheria na kioke nengi no riria mwihare to tukwaire no agweta maundu maigano no geto uhoro wa unyi wa njohi no tureriria cia airetu na kindu gitwa FGM no tureriria cia boy child
uthondeki-inĩ wa mawatho ĩrĩa mwĩ kũrĩa mami mwega atĩ ũkĩmenya atĩrĩrĩ atĩ muthenya ũmwe ohota gũkorwo na gĩtĩ kĩnene nene ona gũkĩra kĩrĩa wĩ nakĩo no haha thutha mwatiga mawatho mahana atĩa marĩa megũgũteithĩrĩria nginya we rĩrĩa ũgakorwo gĩtĩ-inĩ kĩngĩ kĩnene nene gũtikanoke mũndũ kwanjia ũnyui wa njohi no ũrathiĩ na mbere uthondeki wa njohi ngananie gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ uthondeki wa mawatho harĩ nyũ na rĩu rĩrĩa wĩ commissioner ũkĩrora ambunge arĩa angĩ reke nyambe njuge njoke na thutha hau ũhoro wa kazi mtaani iyo yari the most unfortunate thing tondu yarehirwo kiundu kia politics ona yari kiundu kia politics ati thirikari iyo irariho ni kuhota absorb anake aitu ukona wira uria maraheo kuruta matiagiriire ona hanini gukorwo nio marenja mitaro nio mareka maundu maria matathomeire o iyo ya kazi mtaani ni tuge yari politics neo tweherere na ndigwiciria Kenya kwi hindi tugacoka kiundu ta kiu ringi nayo thirikari ino ya His Excellency William Samuel Ruto mena Rigathi irokire na kuga twambe turore irambire kurora niki kiratuma ona gwekwa atia andu matireyukiria and the first thing we saw ni ati turakuria andu aria me haria iguru tugatiga andu aya me guku thi nima ni kuri na youth fund ni kuri na women fund ni kuri na indo icio ciothe no citire ciateithia tondu citire ciarumirirwo na njira iria yagiriire no gukorwo ati ni turathie guteithiriria na guku thi guteithia mundu uria turauga atiriri Njenga mundu uria wina gatuka uraguraga tuthuiti twa magana maya meri ni kuhota guthie thimu-ini yake oe magana 5 athi agure tuthuiti riu ti twa magana meri ni twa magana 5 oke endie one magana 7 kana 6 mundu ucio ni wa mukuria kandu na mukuria ni wa mukuria so difference ya thirikari iyo irariho neno ni ate ithue turakuria andu na ungiukana ni nguku invite ugoka gwitu Nyandarua no wone uria andu makenete right now ni undu wa mbeca ici cia hustler fund ona mutumia tahotaga kugwata hustler ni aramita hathara ni tondu hathara ni muhotithirie akorwo ni mboga arendia mwana wake ni arokire aramuonia kuoya mbeca icio aroya 1,000 iramuteithia na njira imwe kana igiri hustler fund ni ra transform bururi uyu na riu ndagikeno tiriria turaheanaga magana 5 woya magana 5 wahota gucicokia ni uraheo nginya 1,000 so ni turona ati kwina progressive ni tura progress kana ni turathie na mbere na gutiri undu ungi mwega na gutiri undu ugekika na gutiri magic igekika teno irekika right now kunyita mundu wa haria thi ukamuinua ukamuonia ati ndama ni ndiragwiciria we Wanjiku wathi ni ndiragwiciria oya mbeca ici witeithie nacio gutiri undu ungi ukahappen bururi uyu tocio tondu andu riu mena mwihoko muno in fact ona youth ino tariu kuria gwitu youth ni roya mbeca tariu he mundu ranjirire ni aroire aragura buku na buku ni ukio ni ciaranaga na ihenya na iciaraga tunyamu tuingi muno so mwanake ucio within 2 months ndegukorwo aria arari mbere so uria tureka right now ni kuinua andu ana guku thi gutiri undu ungi tiga ucio na ni tukurikira hau hakuoya amethi undu uria munene ndenda twaririe ni inyue mawatho manyu meko mahana atia uhoro ni tukuona watho-ini uhoro ni tukuona ati ona kungikanoka thirikari ngi 10 thutha witu ati haha tondu ni mwambite kiondo na mukamba muthingi mwega muno no kungiaga inyue mwebunge gukorwo mugikira mawatho magukorwo mage push uhoro uyu then tuko nyingi turi o gataro-ini
na guoko nginyigia gutuikie gataro-ini kangi twambe tunyite mheshimiwa Alice Ogeni muno karibu sana. Asante sana. Ithiko nyingi muno akora ndera mami mwega anga riria twirigaine o uguo mudura waga haha no waihura na ena ngeithi ciake muno turaritie nake hwae na raja ndimugeithie muno na ati gacai no haria ndaturi ona cio. Asante sana. Karibu sana. Na ningenaga riria mugutwita guku university no na nituthikagiririo ni andu na ni andu ke muno mandu magangeithi kuma twiriganite actually nio ma requestaga makaiga tutiriga akajira riu ni turenda uthio kageithie mundu gwitwo Mike na mundu gwitwo Waihura twambe tuteretange na nigetha mamenye haria tukinyite maundu ma thirikari na nigetha tucoke tuterete tuhiganie uria turathii na mbere na njokerie andu othe athika ngatho ndu wa gukorwo maturugamirire na njokerie mucio witu wa Inoro ngatho ni undu wa kamwe gaka matuheaga gakwaraniria na andu university no kumera uria kurathii na mbere kumera riu thirikari ni yajitie go take off no tukorwo na challenge because there are challenges ni ndenda ku admit na ma challenge there are challenges no ni ndenda gukwira even the feeling kaundu kega kenda ku happen mundu ni igua kaundu roho mwega ugithi na mbere right now no ukorwo Budgetary Raila na nikumagarite muno but this hope and there are to this hope ona ndirahoya na ngamenya ni gukura mweri uyu ukite kana mweri wa ino kiambiriria tuharirie miguna tutigakue ngoro. I can tell you mwaka ugithira ona niguo waikara na president arakwira tumukiririe 1 year and things will start changing nigetha akorwo twari foundation njega na nyendaga andu makamenya ma tariu hindi turari Mombasa riria andu monire MPs maiga matigwika mucemanio ni wega tukaragia ma toiga gogo ni undu wa mbeca cia basari na mbeca cia ngafu ici cia women reps na ndenda gukura it is not because tutiahetwo mbeca nima tutiahetwo no ndu gutiari na mbeca ukira mu Kenya ati murakorire makombe matari mbeca thirikari mungikora ati ithuitwo gwakwa gutirike handu yakinyire mundu gwitwo Mike ni undu wa miaka 5 ni ndirari nja na he undu tweranire na Ngai ni ndiaragia ma gaba tukamenanagira ni kuga ma I want to tell you gutire mbeca no kana igua mbeca cia CDF ciagite na ithu ni ithu twika registration umenye twambagia na mbeca citu tugacoka ru tukahe andu yangi mbeca ukana na mbeca cia CDF cia mujumbe ciaga na mbeca cia tumia ngaf ciaga ukamenya that is situation at hand. Dear President okiria gitwariria aturire twambe tuige andu a mohoro njaru twarie ma turakorire bururi tari mbeca turacoka turakora ni twakombete muno. I am telling you every month mbeca iria turihaga ungenda kumenya no biashara ya mundu akoragwo igite ukoragia kana customer ni ciukire our president ahuraga muthenya umwe thimu KRA maita macho matatu igotire hiana atia andu ni marari haigoti hoine tugukorwo tukinyite mbeca cigana tondu ni aramenya commitment iria cienja. I want to tell you to uria mundu ahuraga tukaine hake okoria kuguritwo nginyaki so that is how he is following it up nigetha kuona no ni aratu promise kuringana na uria take up aronekana a project agatura within 1 year things will start moving and moving. But I want to tell Kenyans tuyohe twirumie and where I'm telling people that ni undu torundi ona ndi na nyumba gwakwa and I can tell you the spending ona ni mwenyewe ni I have withdrawn the spending he maundu turekaga tene tutareka he maundu turekaga na ciana tene tutareka he maundu turekaga no nginya tutinie he indo turariaga tugatinia because also the budget is not looking very good. No ura tungiuga ni atiriri we hang in there andu maheo biashara uria ndakora mami mwega akiuga ino ya hasra don't puuza ndukapuiza 500 no ugure bebe andu amakuragia bebe na mai ugure bebe cigana ona uthio cinira andu haria nja u multiply mbeca icio ucoke uhoe Ngai ni ndi andu ametikanitie then you pray wana warikia guthi kugura na gwika uhoere biashara yako Ngai no urathimaga wira wa moko maitu no so the faith that you have no ndugaikare hau uire mbeca icio njiraga andu matikae kuira mbeca icio winacio mbeca icio nicio stand around and I've seen that the small little money is the one that turns around na njiraga andu kuringana na Mike tugiuka kurikia hindi no ndaimire miaka 5 bunge
he mbeca tuheagwo wa thitamu ya mbere ungikorwo ndona thitamu igire wa thitamu igire ni utuika pensionable rĩu to ndaingire tamu yake na mama mwega will become pensionable no ngithie tamu nduko pensionable ni kuona nituhe mbeca tuheagwo milioni 6 ndia cia kwiro rĩu icio nicio rarutĩire wĩra I know what I did with my 6 million with that a lot of money beciria mundu akoragwo ahetwo you can do a lot ungionjorithia kiria wina kio you turn around things ni hotaga gucenjia mutura nikio njiraga andu whatever you have na heaga andu example andu a manjui unini wakwa I started on itahoete gite me I started na kurama andu njuire you know he andu amatamenya that part of me kuria ni nyumite ni ndaramaga andu njuire handu hetagwo Juja and I know what God can do ungituika mwihogeku wikire kindu kiria kinini wina kio ucoke ukorwo na ambitions ndoikare hau ukorwo na ambition na ucoke utume ndugu na andu no ucoke ukorwo we genuine ona ndirera na keitu na airitu itu na ni ndirutire ni ngumethera mawira kurikana na wothe nguhota I have started na ni ndirera andu tariu wona weka application na wimire cukuru weka application just forward the application attach wira ucio wa thirikari wa apply ndimeraga ukoyaga column kau ukaatachira no ka-attach CV yaku kanjikiria ni makandigira guku iguru guthi kuga gukane ko shortlisting ukadorera ngania in fact he umwe na ndimwe na ndiri ndamona I want to say today he umwe wa kundu rita when we engaged on WhatsApp ajirire no Athena is a place in Thika attach very well. There are people who really want to know where they want to go. A young man, I have not met him. Actually ndigire wona ndathi wona ona wira ucio ni ngenda gucemania nake wona ona wira ucio ni ngenda gucemania nake akiatachira kijira this is me I am from Athena iyo ni CV yakwa no cio ni wira uria ndira apply immediately na ngimuria when applications gakwa cigithira this week and they were arranjira kuria apply wira ucio I attached his documentation ndikiria CEO wako ndiramura mwana kio agiqualify I would be very big grateful. Yeah. So and let me tell you, first you ucio woete ikinya tikujira mheshimiwa njethera wira. At times I wonder muriki muno where do I start? No ginyonia I have done my part. Mheshimiwa push for me. It makes my work very easy. It make my work niko ngwira adwa nini. Ariothe muthomete mwina ma degree ariothe mwina diploma thi marata thini ma tondu ndiamenya application ni nyingi muno taru ndionire forestry na ndiramera ma apply ndionire kudwa KEBS ndiramera ma apply ndiramenya very soon KRA ni gukorwo egika egikira ma advertisement mao ndiramera arimu aria ndirahotire no njuge aria marathikiriria ndirahotire gupush arimu 10 so if you give me an opportunity to be pushing when I am here no ni directed this is where I want ni hodreda what am I telling our people ukirai ndukakue ngoro ndukone like don't say you don't have a godfather try fail when you have tried ina no mwaka merutire fail when you have tried kuya maikaraga nyumba makauga metherwo wira but aria martikaga ikinya ria ku apply wira ria kutumira mheshimiwa guku niku da apply it is easier for us ko push he undu kuriti horo wa mawatho na no ndenda tucoke tondwari mawatho ni motureka right now tutikane kore makumbe ma thirikari ni mariyo as in bunge right now mheshimiwa no akwire mawatho macio ni moturathondeka right now bunge ugo gutire akoro ni horo wa CDF yo niturekira wa GAF yo niturekira Hustler Fund yo rauga nduire hau ni hoturi niturekira framework nditurekira framework ya Hustler Fund ati tiodo it is for posterity ya rucio rwito uguo mawatho matikamumakie macio niturekira na bunge no the 13th parliament ina andu very very sharp na andu mararora rucio uria ruhana uguo tutiri toro nituraruta wira ucio na niturathondeka mawatho ma gutigirira ati tutina slide back uria turari tutigeka ringi kazi mtaani tondu gutire kindu kiuru tanya moyo ya kazi mtaani and even as we speak now ciana icio citu
nyingĩ citiarĩhirwo mawĩra macio na nĩ ũru mũno nĩkĩo ũraigua kwĩna gĩthĩna kĩa andũ kwĩyũraga mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa gwĩkĩra ciana citũ in politics. Twina makiria ma SMS 300 kwa kahinda gaka. SMS iria nyingĩ ndona haha nĩ andũ makiuga matirĩ marĩhwo mbeca ciao. Andũ marutire wĩra, andũ magĩthiĩ magĩthondeka bara na gũkũ, angĩ magĩkatia mwene ĩno ĩngĩ mĩtaro andũ nĩ mathire magĩthondeka maũndũ maya mothe. Kinyanagia na rĩu kũhingĩtwo makĩria ma kambuni 2,000 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na o mũthenya gũtiraga page kĩndũ 6-8 thĩinĩ wa ngathĩti citũ andũ makĩ auction indo cio ikĩhũrĩrwo ngenge haha naho tũgwĩka atĩa especially andũ aya matarĩ mararĩhwo mbeca ciao andũ aya matarĩ maranengerwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ harĩ handũ nginya thĩinĩ wa budget ĩno ĩrathondekwo gwa kahinda gaka mũgũtiga atĩ nĩ mwahingũrĩra at least nuthu ya mbeca makiria ma bilioni 800 icio nĩ mbeca nyingĩ. That is a lot of money. But the beauty is supplementary no tureka he iria ikwambĩrĩria budget ĩno tureka ningĩ ya 2022-2023 pending bills ciho ni captured ciothe ciho, so I am so sure no ciage kũrĩhĩka in a near but progressively ni kwambĩrĩria kũrĩhwo. Aingĩra ũkwĩra I oversight NYS kũrĩa bunge na nĩ marokĩte kũrehe supplementary budget, so we had nĩ tũramorĩtie atĩrĩ moke na mathabu mao mothe na ndĩrona madam ũrĩa ũrũgamĩrĩire NYS Matilda nĩ arokire gũtuona mena PS wake wĩtagwo Gatheca na Gatheca no agũkũ gwitũ Kiambu. Moka gũtuona mbere itũ nĩ mekire presentation na ndĩrona ta kũndũ gwĩtagwo NYS tuna pending bills bilioni 10 billion NYS alone iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrĩhwo nĩ 4 billion na iria ciathire macira marĩa mathire ACC ni 6 billion. This is the way forward. Ira ndamaheire way forward. Ona ithu nĩ tũgũthithagia kũgũrũ thĩ. Turamera wona maheo mbeca iria makũheo supplementary budget ya ima mundu wothe we below 2 million wa supply kanyamũ gake ke below 2 million mundu wothe warutire biashara ya milioni 2 na thĩ milioni 2 1.5 1 million 500 makambĩrĩria nao tondu yo niyo chunk iria nene andu ingi ni arimi anini arimi aria ingi marinjagira hau wira wa milioni 2 wira wa milioni 1 ndiramera mambe makari hacio tikugaria manutite maira manene matikabe kuriho nigetha twambe tumenye atiriri handu hakugaga twina andu 1,000 tutarihite ri twambe turihe portion ino nene ya milioni 2 milioni 1 milioni tutigurire na ayangi nigetha tukimethera mbeca ri tuko turethera riri ayangi tuninite na murimi munini nigetha hote guthi kuonjorithia handu hangi na biashara ciake citigakorwo no menya cio niyo makoragwo haria grassroots ni muno acio niyo mahuraga biashara icio tukugaga ciagatuka haha maramu gwita maramu haria kwenja mitaro haha niguo turarikanire turacoka turona andu aria nao marugamĩrĩire mabarabara nao ndirona munene mbeca icio regwo president ararora ciroka mbeca cigana tondu na wandu aria wonire barabara iria ciothe andu aria othe mararira ni undu wa bara na iria ciarugamire na nĩ ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria wa kũrĩa gwitũ thĩ kana wa Kenya yothe tukaga haha kwaria ma na kĩmũrĩ kũhigania contractor ti kũrĩa wandu kahure mũjumbe tukambe kũmũhũra right now contractors morire aria mari barara monaga mena matinga morire na matinora na thirikari ya William Ruto ko ni muramenya ma contractor ma morire last year morire ni kurega kuriho cia barabara cicika ni bilioni 100 iria magicegwo kuriha mathire ma barabara ni bilioni 200 ma kindu faratheri ma contractor ucio wonire wa mau contractor ucio wonire wa gacie contractor ucio wonire kura gwakwa gwitwa muguga guthie munyu contractor wothe wonete kwanyu machinery aingiritie agicoka akiura racia tondu tugiuka maurire ko ndina thire waku taru ma contractor aya manene makorwo na barabara cia bilioni 3 ndangiura ni undu ena thire wa milioni 100 urakora he contractor ndira turathomagirwo anga angimetagwo wi anga acio
tumawite bilioni kuma ijo ithathatu kwaja he ungi turamuite bilioni 10 tondu ena barabara ya mau angena barabara yako acio the tiarihe. So president na through ministry ya transport kura kwa Murkomen araiga othe mabe masaririo kindu kinini ta milioni 200 macoke wira kana mabe na ne kwisiria icio nicio mbeca iria maretha ndigwa maretha ta bilioni ta 20 nigetha mundu aheo wagacunje ahote gwika mobilization na ngiona angi mahingire mawira tondu equipment ciao nyendaga kwaria ma equipment ciao kira giatumire mahinge wira ona matiari cia kuri handu ra marokaga ku andu ari no akimenya macini ici citwarithagio ni andu no amenya barabara ici cirorwo ni andu ugakora ni mawite workers 3 to 4 months matari mariha ndenda kwira bururi witu wa Kenya turari ICU no ru ni ndirona ta turocokete general ward no turauma no turaima very rare no turowete general ward but we were in a bad state. It is good to say we were in a bad state tikwira andu makue ngoro. It is working up taru ni ndironire mbeca cia CDF na mbeca cia ngap ni iraimire ti ciothe basari riu ni kuona ni turowete fomu ni turowete fomu taru kura gwakwa ndarikirie kuoya fomu stinoka mbeca ciothe cia basari riu ndenda kumenya riu kuhuthira wisdom iria ndahirwo ni Ngai soro iria ya Solomon nyone riu gwambiriria riu ndikwenda kuga ndikae kuraga muciari no mwegoro no riu tubeta turokire ndenda kuhuthira waro uria wothe Ngai ahete nyambe nyone no critical na critical ni ngwamba kuga critical right now as we sit ngwamba kwambiriria ciana cia form 4 no niki memucie na marowete ku register kigeranio kia KCSE na memucie riu ndrona Ngai akinjariria hoi ndegwa tarajira twambiriria form 4 cia kwana ni njoyaga total orphans yes nyambiriria form 4 itari andu icio nicio heaga na ni waigua turarehirwo tubeca tunini so ona ti othe no as long as ni twambiriria gwika kaundu yes ni trauma ICU asa twi general ward twi general tari gwitu mheshimiwa ni ari horo wa thika gwitu nyandarwa gutire contractor website mori riothe gutire ono mwe ni undu wa kwaga kuriho so uria turauga ni ati to ni mekwambiriria kuheo tubeca tunini ri ni megucokereria wira wao na no menya maheo tubeca tunini mbeca ni cia flow ningi tondu ona no mauite andu uguo ri mekurihana so ndiguguka nigugukorwo gwikwega he mundu ha urauga good morning Njenga and Kimori. Thank you very much for having those ladies. We are following the discussion. We are following the discussion. We are ready to work. Please tell them we are ready to work, and we are very energetic to move on with our jobs. But the cost of production is killing us. What are they going to do about it? Faith. Maundu mothe mararivu haria ha bururi ndwari na mbia na bururi utari na mbia ri life irari very expensive ono horo wa fuel diesel what materials iria irauma nanja cia guka duty gathi iguru maundu macio mothe because of duty life yothe indo iria ciothe mundu angirehe kuma nanja nigetha ambiririe production igakorwo ci very expensive na no kiorona nginya kindu gitagwo mutu right now mutu iguru niki nundu wa taxes nundu wa iria mahuthagira power indo icio ciothe na tondu thirikari ni yugite ni ra manage uhoro wa taxes ni ra manage uhoro wa import duties ni ra manage maundu macio mothe with time maundu maya matuhe time uria muheshimiwa arauga president augite within 1 year maundu macio mothe ni megukorwo magirire but that does not mean mundu aikare thi etereire life ya begwe asha no mwaka wambiriria kwendia thwiti ambiriria kwendia mboga ambiriria kwendia tumashani tunini ambiriria kwendia kahua kanini uguo tuguthie tukinyihagia maundu na life ni guikuruka thi and I have hope na niguo ndirera Kenyans tutikage mwihoko
tondu kwaga mwihoko niguo uratuciraithia maundu-ini macio ma alcoholism maundu macio mothe moru ucio uraigua ena energy yo araigua enayo okire eke kaundu okire akaringaringe kundu kuruta wira. There is also another problem nyonete generation ino itu twathomithia ciana citu maga mawira kundu kumwe magacoka toro ingimera ni mokire maringaringe tacio mara apply magatuikiria ni ma apply mawira ni mume mathima mawabici maringaringe ucio wi Murang'a ni athie gwaka ng'ata ringaringe handu ni athie kwa makambuni maria me area aringaringe ona ngikorwo ukuheo as an intern uthi wonanie ati we no uhote kuruta wira rucio makiandikana we niwe ukandikwo tiga kurega guthie ta intern handu kuruta wira tondu rucio nduyu ria gugakia cost of production no igira ni twako twari uhoro wa nginya urimi na ikovoruri ni guthi handu ngikovururi ni gukira bitware handu no nginya tucenjie uria turarora ni wa bururi ukora nginya production ni urimi taro ni ndokeirio thimu rocini ni mutumia etagwo Lydia ni namba ciake cia mutu wa ngurwe tugwikatia no ndecingurire kiria miramba no nda kumenya cost of production ni thiete iguru ona thitima yabagia na thitima ugakora thitima na nio andu ingi reke tuge andu aria mahuthagira thitima gucinirira andu aria mahuthagira thitima iganda ici nene gwika maundu mao mothe ugakora thitima ni yagire goro muno no ndirakenire muthenya uria maraigite ni makuongerera president araiga matikambe kuongerera maundu macio ma thitima because ono ngiona andu we must as a country reke njuge no nginya tumenye uria tukadili na power tondu country andu aya makoragwo na factory na andu aya nini mahuthagira thitima nyingi urona makiurira bururi ungi ni undu thitima guku gwitu ni very high no ndiracoka ngaiga atiriri no nyende turi othe riu moving forward maundu maria mahota kuhuthira solar mahuthire solar nigetha thitima ira tugukorwo nayo andu mahuthagira ru thitima twambe tumehererie because consumption itu ya thitima ikoragwo very high tugakora nginya nitunini andu mahuthagira thitima muno gwika cost of production maundu icio ciothe cigiko no nginya handu hothe uri huthira thitima no kona ni ndu wa mwaki ucio mwingi urondekana ri ona twathi gwi solar he handu bado uri tap solar na thitima tumenye ora tuku no nginya tukamenya solution ira tugoka nayo ya thitima so that we can know how we do that on that side. The same problem ya production auto tugire nona shiringi to compared to dollar how it is doing very badly na maundu macio mothe marehagwo ni maguta ma turutaga nanja maguta macio tene diamenyete how it affect all of us no maguta ma turutaga nanja it affects everything na onogena shiringi to going like that it has to do maguta because we are not doing well on a compared to a dollar ona ni ndoni mundu ungi ukona ona umuthi ungi save na Kenya shillings na mundu ungi save na dollar uri gukorwo a better position in a long run ni wa dollar because our shillings is losing at a very high rate no ino yothe roka because of inflation ni igitwa kurio igiuga hindi ya mathire mari thira alafu tujitegemee ithui na nyingi tina ushuru tondu na twathi kwi ushuru ati twikire ushuru ri no nginya tucoke ugo turega kurima na ngai wamwe aturathime kure nigetha andu othe macoke taru andu ni mararimite seriously andu ni mararimite fiu andu ni mararimite na turagwithirio fertilizer na ni turaheto seedling na ni wakionira akurathire ona njui citu taru ni ndionire kura gwakwa gwita kokomo mahuthagira rui rwa ndarugo rwa huire na nie maisa makwa mothe joy rui rwa ndarugo ruihurite rukafurika ginya mwena uri ungi ni wahuire ukona cost of production ni gukona ru nyingi njui ciagwa andu itu the economy itu nene muno ya Kenya ikoragwo based on agriculture tondu mundu uria withi muno haria thi muno ri ni kuri mari magako ya indo ciake gathia kendia thoko no kona ni ahota guthomithia ciana na andu tawe riu we wa ngurwe irio ciaku ciothe uthia ukaya na ona maundu mothe kinya ma production ma thiguru na cio irio ciaku cigathiguru ciaku he ngurwe ciaku ugakora na nyingi uka kunyendera indo cia ngurwe nyingi na cio cia thiguru na kiro wina ng'ombe irio cia ng'ombe cia thiguru iria rigathiguru that is where we are na ngaigatiriri reke tunyite ndirahoya ngai kure
nigetha irrigation ni twithie iguru nayo thirikari schemes iria ciothe citu ciari cia urimi so to survive. Ndaheanaga example imwe hindi mwe tene ngiuga atiriri we gave up, nitwakuire ngoro na ihenya riria twathiite kurima Ngarana Kuraru, tugikua ngoro na ihenya ni undu wa mbeca iria twapampite in that project. No ngwenda kwira andu aitu atiriri gutire kindu kiagagira utambite ku invest na mbeca no nginya infrastructure yo ngiekirirwo Ngarana Kuraru nigetha migunda yothe na manyamu macio mothe twagurite ma guitiriria mai na andu no nginya tungiekirire na nginya demo icio matakire nigetha we prepare ourselves once and for all. Na niguhoya minister witu na nigwaria nake ti ati tutiaragia nake witagwo Harris, we do what we can do as fast as possible. Gutanaira we harvest water ni gukura turire tuikarite haha gucoke kure mai mothe matengeranite marorete Indian Ocean na korwo no tukona water pans no ni ng'ombe ici cirakuire na guku ni undu gutiari kundu ng'ombe ici cinyuaga mai kundu cingecokanĩirio tu pans tutu ni tuteithagia muno tondu ng'ombe kutanamba kurari ni gasurvivaga mieri 5 kamwira mbura ingi yukite no mona twahota gukorwo tutekite na ndirenda gukura iyo ni mikakati ire yothe. You know, our president is moving from one region to another. I want to tell you things are moving. I was with Moses Kuria. Let me tell you, Michael, things are moving. They carry the nake maishiria mariena mo to be very honest. Very fast you will see things happening. Tutigerere tarekegure besa citure ekegure ona irio ici cia relief, it is under me in parliament. Ona oni marokite Kenya kwa matakiri maheo irio tora tumahete irio. The starvation is in another level. Ginya tene to ya tiriri iyo ciheanagwo asa na kuria semi-arid areas wakwa thika gukiri kuhute ona ru tiga thikais ni mwena wako wa Ikaibaini ru tiga thikais ru mwena wako agatonyaga na Ngurifa ginya tangu ni no andu matakiri na irio ndirathiga kikahayana irio kona fiu dinaigania ukona ati ni kurahutiro ukona atiriri kurahutirwo niki tondu irio iria turimaga kuma migunda-ini ri ni mani turahiro fertilizer ni mani tukuhe seedlings na turaretwo down ni mbura na rimwe andu ni maroria atiriri niki tuhoire muno gukira implementation ira tureka uikano na president wa bururi etikira gwita na mahoya mani maratuthaithaga Ngai tukamura tuhikurire iguru tuhingurire tu iguru ni twibangite maundu mangi mothe ni twikira ni twarehe ni ronire Rigathi wa Gachagua our able deputy president ekure Mombatha akiwa ni twa receive fertilizer iragikinya bebe ciho cia kuheana na mboco all they are there they are there ready to be received by farmers ona tigo kurerirwo ona utigutwaro serious indo ici citigutwara kura serious they will be devolved kinya haria dithiari ciuke itwaritwo waigua tukihoya tutirahoya ati tuikare thi turahoya Ngai etekere kuhingura iguru Ngai wona hingura iguru ritu na tukorwo na bebe na tukorwo na fertilizer na tukorwo na mimera. That is iyo itako basic ila twethaga the basic ila twethaga atiriri our backbone ya bururi witu wa Kenya ni urimi get it right twabe turime basic haria mucie ati family gakorwo atiri no ngoro ndiri na mbeca muhuko-ini no tutirararira tuna irio turahota kuria na tukoya mimera ira twatiga tugatwara haria haitu thoko ira ihakuhi na ithui wona twacoka hau mwena-ini wa urimi we get it right mwena-ini uyu wa trade nikuo ndona Moses Kuria ni athire muno nigetha wona irio citu cia kurio ri makavocado maitu ri twaraga nigetha ginya hote gutwikira exposure ndi ajirire na mwenene muno iroka nigetha tuthito Kenya tuga showcase kire tukoragwo nakio bururi witu nanja agaita okorwo ni andu a makorofi akameta nona taru maembe maturai namo if we had already prepared ourselves nanja tungedia miembe mingi muno because that is a season na nitumenya season itu ya maembe ikoragwo ya January na February na ari March tukorwo ni twathondekete wega platform igiri ni hindi tugira media nanja tondu moka maingi ukona marathokira muti iguru and he told me that is what he is doing kuma horo wa irio ciothe tukuragia guku Kenya kuroraga turisi maketaga ku sai witu kahua gaitu tutige ku nikiro ni atiriri na njiri andu itu tonio marathikiria tutiraria andu akundu kungi Rigathi wa Gachagua oka aiga ni arenda go streamline shai na kahua kater sigokira na kater kromirado nui mehaha nui niki maturite mahinyiriria wa njiko
yani Wanjikũ tũrĩte macani make kũrĩa akagũrĩrwo ũrĩa akwenda rĩrĩa maronire twanyita raini nĩronire harĩa ũrĩa raimirire andũ itũ tigai reke we mũndũ ũmwe nderire ngwĩre nĩgetha nengere maitũ mwega ndenda tũikĩrie kidogo ndĩronire atĩrĩrĩ maũndũ njĩkĩte mũndũ gwĩtwo Michael gũtonga gũkũ kũnene twendaga mũno ndagĩka ĩno twarĩkia tũthiaga tũkanyua nawe cai gĩkombe kĩmwe kanjĩra nĩwaigania Mike ndirĩ ndacemania na mũndũ ũkuĩtwo nĩ ngari ithatũ ciganĩrĩirwo igũrũ atango akaiga ici nĩcio ngari ciakwa iria cinguaga mũndũ akuo nĩ ngari ĩyo ĩmwe agĩthiĩ kũrĩa agũthiĩ greediness ĩno no nginya tũtigane nayo Kenyans aikorwo we ũrenda kũhinyĩrĩria Wanjikũ in the expense Wanjikũ ahinyĩrie nĩgetha we ũgĩe indo nyingĩ rĩ turegeze heida kemwe tuikirie niguo mami mwega ndiarĩ na wĩra nĩ kwaga capital no ndaheirwo 200,000 kĩgũra biscuits harĩa Hustler Fund aheirwo 200,000 akĩgũra biscuits ngĩona baida ya ciringi 900 rĩu ndĩ wĩra njĩtagwo Naomi kuma Ndinda. Asante sana. Eo ndio twitaga bottom up. Tabarĩra ya kĩmũrĩ tũikĩria coke kaida atarĩ kũnene.